nitwirirwa atiriri kumo kiambiriria kia ndereti ya muthenya wa umuthi ati mogaruruku hindi ria moka ri no nginya uitikire kuyukia mogaruruku mau nigetha tuthie na mbere na muturire uria utarie. Koguo nitwigua ati Generation Z nirahota muno kuruta wira thiini wa kuria mandikitwo onao ni marahota kuruta wira ucio. Reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi. Page ya Facebook ni Reke Twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau. Tutigire woni waku kana urie kiuria. Reverend Head kaundu kwendete kugweta tutanatithia. Yes, ngwenda kuga atiriri heroreri aitu riria twi mawira-ini kundu kumwe ta the disciplined forces, kundu kumwe ta the banking sector, kundu kumwe ta kanitha, kundu kumwe ta university, ona riria nja wa office iyo he maundu mara expect o ikare ohana ta mutangathi wothe wa Inoro ona riria atari studio he kiundu angika na kuunja koleja ya wira tondu he is kana niwe face ya thiini wa kambuni yo. Koguo mwihumbire muikarire rimwe ni uri korwo kiditamainwo ni kuria urutaga wira. Ta riu mungirora andu aria a discipline forces kwanja aria nene ona riria moima wira matirekagio ni thirikari completely tondu ni mendaga guikara makimenyagirirwo tondu he kiria marugamirire. Koguo ni wega Generation Z menye kwi conditionalities cirumanagirira na kuunja o tugithia tugicenjagia ni tuku adapt ni tugucenjia. Riu ni murona nginyagia borithi ni mekirire mindira ni mathondekaga njuiri weekend ni mekiraga jeans no na hindi ria reka uguo no araririkana ni member wa the discipline forces. Thank you muno Reverend. Reke tutirihe ndereti twa muthenya umuthi woni wa muthia. Hari twajitagwo Wanjiru wa Mambo kwitu ni Gatanga Murang'a na nie uringiuga ni Generation X na Generation Y metikire tu guko kambuni-ini kuria turathi kuruta wira metikire tu gutwika flexible tondu thi ni gucongera congana mbere ti guconga turacongana thutha. Thank you muno. Hamaritwa njitagwo Teresia Wanjiku nyumite mwena wa Juja handu hetagwo Gacororo. Nie no kwira anene itu aria turakora tondu ni Generation X and Y maetekire kuhibaniria na ithuĩ hindi ria tutari mawira-ini magetekira tugakorwo flexible ona twina nja tukaigua twi comfortable twi wira-ini tukahota kuhibaniria na inyuĩ na kuiguana. Thengi muno wagatua tuhingire ndereti twa muthenya wa umuthi. Ni ngwari uhoro wa kindu character imwe yukite na andu aya megwitwo Generation Z igwitwo diversity. Diversity aingi ao ni urakora ona ni urakora mwana ni wa Mugikuyu na Mujaruo tondu Generation X na Generation Y ni mahikanitie ni magite na intermarriages. Koguo ni tugubatara ona ithuĩ riu aria me mbere itu tu adapt na tumenye uhoro wa kindu gigwitwo diversity. Tondu diversity tu understand kwina diversity tondu andu aya mokite na diversity ya kila kindu technology ni uhoro nginya wa ihiko. Ona nginya uhoro uyu urathiururuka muno uyu wanjitie na kirio karika na plus 11 ri onaguo no mokite naguo niguo umatindikite muno. Koguo ri andu aya ni mokite na maundu maingi muno tungiaga kuhimbiria diversity ino actually andu nginya bado no politically progressive ni andu very politically progressive. Koguo ni kuga atia ni andu to muhaka support kuria arenda we urenda ati tondu tiare ti uria ati tweragwo ni mami tari ithuĩ andu a Generation Y ri nie ngeri ni ririkanaga ria mbere ngithurana mami ni waugire no tuguthi guthura nie de X no mami nie de Y mami ni X mami ni wanjeri atiri guthi guthura u aya geria jaribu. So andu aya no muhaka tungiikara tugie na ugi tumenya atiriri andu aya moka na undu mweru na ni pioneers no menye ni nginya pioneers a technology na tondu na ithuĩ X twarega ku adapt ithuĩ Y riu nie nawe twarega ku adapt Z ona ni tukurema kurera alpha tondu alpha niyo twinayo ithuĩ riu kwanza na riu nao alpha ri nao ni makaremanwo nao. Koguo uria tukuhota kuma adapt na kumahimbiria na kunyitanira no kugukurehe nginya progressive. Tondu urakora mundu toyu ni areka marketing Facebook akendindo aikarite thi nyumba cikagirwo ni mundu wa nduthi hau agatwarira customer na agathukuma milioni yake atari auma nyumba for a full week for a full month no ena milioni yake bengi. Riu we nawe ri uitikitie atiriri Njeri nie nawe to ithuĩ twitikitie no muhaka amuka asubuhi ndo ufanye kazi ndio upate pesa. Riu nona mundu ucio ni mwamba mwagia no tiganu riu we uramuria atiri niki urakoma nginya thaa 3. So unless kugie na gwitikania ati ni mokite na diversity tugutura mbara. Thengi muno wagatua Reverend tuhe
tuhingire ndereti twa muthenya umuthi. Thengiũ thĩ ya mawĩra nĩ ĩracenjia haraka mũno ona kũrĩ generation ciothe, na nĩ wega gwĩtĩkĩra tũtwarana na change iria ciĩkuo, no ningĩ tuga kũrĩ maũndũ matangĩcenjia na to the generation Z tũmorie rĩrĩa onao marĩtuĩka in leadership rĩ makenda gũikara atĩa. Kwĩ maũndũ tũka maintain, kwĩ maũndũ tũgũcenjia, koguo kĩrĩa kĩnene nĩ tũthikanĩrĩrie, na wĩ ũrarutĩra wĩra mũciĩ rĩ ona ũkĩrutagĩra wĩra mũciĩ na wĩ generation Z mũndũ to agĩũkagĩra agagĩthambia rumu yake. Thengi muno Reverend Ridwa woni waku na thengi muno wagatua nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio. He bata muno mũndũ gũkĩra gũthambia rumu yake au nĩ ararehe mbara muno ũgakora mũndũ ona gwĩthamba matirethamba amwe mendaga rĩrĩ andũ a kũmathambĩria arenda mũndũ wa kũmũthambĩria ete mamabua no rĩu no nginyagia maũndũ mamwe maikare me constant na tũgĩcenjagia marĩa mangĩ. Niĩ na ningĩrĩkĩrĩria nguga atĩrĩrĩ President witũ William Samoei Ruto nĩ tũragĩa na mogarũrũku thĩinĩ wa makambuni-inĩ. Nĩ twetereire mũno kuona mũndũ o appointetwo thĩinĩ wa ũtongoria wa Generation Z tondũ acio nĩo megũtũcenjeria systems citũ na tũhote kũingĩria systems citũ cia thirikari thĩinĩ wa technology. Tondũ ta rĩu ũguo matawa ma traffic tũtingĩragwo nĩ mũthigari tũthiĩ na tawa nĩ mũtune, rekei twĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa systems. Nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.